Mũno ngũnyite ũgeni kiumia kĩngĩ, kĩrĩrĩmbĩ kĩngĩ, na mwaki ũrĩa twatigire twakie kiumia gĩthiru hau noho tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkũrutia oro hau. Njĩtagwo Francis Gachuri, na niĩ ndatinda kũrĩa gwitũ Banana na Kiambu ngĩcaria ngũ njega cigũka gwakania mwaki. Ona andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ ũmũthĩ ndamona na ngũ njega mũno, koguo nĩ ngwĩhoka kĩrĩrĩmbĩ kĩa ũmũthĩ nĩ gĩgwakana o ũũ wega. Na reke nyanjĩrĩrie na kũmanyita ũgeni na kũmũmenyithania nĩ atũrĩ nao thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ kĩa ũmũthĩ. Na tondũ njiguaga gũkĩrwo ladies first, ndigũĩ kana tũkuga na Gĩkũyũ kĩega rendi mbere, twĩna Mũmbi wa Ng'arũ. Ndigwĩciria nĩ mũgeni mũno maitho-inĩ manyu eroreri, tondũ harĩ hĩndĩ arĩ meya wa mũthubarĩ wa Thĩka mĩaka mĩhĩtũku, na rĩu nĩ mũmbunge wa mbunge ya irathĩro rĩa bũrũri, East African Assembly, kũrĩa mwena wa Arusha. Na karibu sana Mũmbi, geithia eroreri a Inoro na ũkĩmere kana nĩ wagĩũka wĩharĩirie thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ na maũndũ maikairĩte kũrĩa Arusha. Thengiũ mũno nĩ kũnjĩta gũkũ kĩrĩrĩmbĩ. Wanjĩta rendi wĩna rendi rĩu we ũrĩ ũrĩ no ngwĩrire ngũgeithirie wakĩawa. Wakĩa maitũ. Wakĩawa. Wakĩa maitũ. Thengiũ. Asante. Ndĩ gũkũ, kamĩtĩ itũ ĩrĩ gũkũ ĩrarutĩra wĩra gũkũ Nairobi, na gwakwa mũciĩ no Thĩka, na kĩama no kĩa ODM. Mũtigage gũtinda ũkĩnjũria maita maingĩ atĩ ngathama rĩ, nĩ njĩraga andũ ndirathama. Na tondũ rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũka kĩrĩrĩmbĩ, nĩ wanjĩkĩra na njamba cia goro. Ũyũ wĩ mwena ũyũ nĩ MP wa my mother. Nĩ waruga mbere ya ndarama, nĩ tũgũcoka hau. Reke nyambe menyithanie eroreri aitũ no ũcio ũrauga nĩ mũmbunge wa your mother, etagwo Kanini Kega. Njiguaga andũ makĩũria agatuĩka kanene kega rĩ. Wa mbere nĩ thengiũ mũno Francis Gacuri, na nĩ ndakena ona nĩ ndĩroragia kĩrĩrĩmbĩ kĩngĩgĩkorwo kĩrĩ kĩrĩrĩmbĩ atĩa biũ kĩrĩkĩte Kanini Kega ta kĩrĩa arogĩũka gũkũ. Na nĩ niĩ ndigĩũkaga na ngũ iria cia mũcaca, na njũkaga na karũtungu, na nĩ karũtungu ga mũtamaiyũ. Mũtamaiyũ ndiũĩ kana nĩ ũkũmenya nĩ mũtĩ ũrĩkũ, nĩ mũtero. Nyende njuge ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa gũgĩtwo gũkũ, na mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ kiumia kĩa ngĩndũ. Nyambĩrĩirie kanitha ĩgwĩtwo Kamarĩki, na manjĩra njũke mũgeithie kanitha wa Katholeki wa Kamarĩki. Ndauma hau ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Katholeki ya Karimĩnũ, manjĩra ndĩmũgeithie, tondũ no ngũthiaga ngĩanagĩrĩra atĩ no ndĩũka kĩrĩrĩmbĩ. Ndũĩ mũndũ arĩ gwĩtwo rita rĩa mbere no nginya ũthiĩ, mũndũ akĩrwo nĩ agũthiĩ form 1 rĩ, gũtirĩ mũndũ ateraga itũra. Na njoka ndathiĩ Karimĩnũ PCA, ndamerwo nao no ngũka na makĩnjĩra ndĩmageithie. Ndacoka ndarĩkĩrĩria na AIPCA na Ihutia, na othe manjĩra ndĩkĩmũgeithie. Ngũgeithie mũno first, na ngĩcoke ngĩgeithie panelist iria twĩ nayo. Na nĩ ngenete tondũ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ mwaki ndũrĩ ũrahũahũa. Nĩ wega mũno. Mwaki nĩ mwega mũno. Thengiũ Kanini, karibu sana, na nĩ wathiĩ kanitha nyingĩ ũmũthĩ, ngwĩhoka noguo warathimwo makĩria. Niĩ ngoragwo ndĩ mwanake mũrathime. Haya, naguo mwena wakwa ũrĩo twĩna Paul Mwangi. Paul Mwangi nĩ wakiri wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, na ũmũthĩ ndĩrona no aratheka tondũ ũmũthĩ ena ũrugarĩ, tondũ rĩu Mũmbi nĩ agĩũkire, koguo nĩ megũkĩnyitana, ndũgũtukũrwo mũno nĩ njamba ici. Karibu sana. Ona baba Bobi gũka ndaigua ndĩ mũciĩ, tondũ Kanini Kega nĩ wa mũciĩ kĩrĩa arware wakĩigua nake Mũmbi nake arereirwo kũu. Ũguo ndaigua twĩna andũ a gwitũ, twĩ kĩrĩa kĩrĩrĩmbĩ ũmũthĩ. Karibu sana. Na mũthia mũthia nĩ kanda ya kũrĩa Gĩkũyũ, Kĩmani wa Icũng'wa. Kĩmani nderwo atinda aima kanitha kiumia kĩa ngĩndũ ekuoneka kũrĩa mĩtitũ ya Gĩkũyũ agĩcaria ngũ cia gũka gũtogereria gũkũ kĩrĩrĩmbĩ-inĩ. Wa mbere, thengiũ ona nĩ Gacuri, na ngwĩciria no nitarĩ wa rware no ũcio nĩ wa rware. Ningĩ nĩ wa Ngana. Maitũ Mũmbi nĩ wa rware, na maitũ ndimũtengũraga tondũ maitũ etagwo Mũmbi. Ndĩ wa Na Thĩka. Kanini Kaceũ no akĩgua no wa rware, acio nĩ andũ a rware othe. Na ona nĩ ndatinda wega, mũthenya uma mũthenya mwega. Ndanyanjĩrĩirie kanitha kũrĩa ACK Ũndire, ndacoka ndathiĩ kanitha yakwa ya PCA Kikuyu Township, nĩ tuma na mũthenya wa Thanksgiving wa gũcokia ngatho, na twarĩkia ndacoka ndahĩtũkĩra kanitha wa PCA Gaitumbĩ, ndacoka ndathiĩ wĩra wa kĩama kũrĩa Chuka, kũrĩa Tharaka Nithi, na ndauma Tharaka Nithi rĩu Chuka taũni ndagĩũka kĩrĩrĩmbĩ. Koguo wona ndĩna ngũ ndungu ũmũthĩ, ũmenye nĩ iria ndoka ngĩtuaga na kũrĩa Tharaka, na nĩkĩo kũu nĩ stronghold ya Jubilee, noguo nĩguo kũrĩ. Haya, na Andũ aya rĩu mena guoya. Ũyũ tũrĩ a Kiambu nake, nĩwona ũmũthĩ nĩ angana. Nĩ agũkana biũ. Nĩ angana, nĩ ekũnjĩra gĩtũmi. No uga Kanini nĩ MP wa my mother. Kũrĩa. No igua Mũmbi nĩ wa Thĩka, ti wa Nyĩrĩ. Niĩ ndĩ wa Thĩka, no nĩ MP wa my mother. Kota gĩkũyũ nĩ kĩmũrehagĩra thĩna. Tigana na Kimani tondũ nĩndĩramenya harĩa kũroretie. Na maitũ Gacuri. Nĩndĩramenya harĩa kũroretie. No rĩu rĩ, reke tũingĩrĩre rĩu ndereti-inĩ ĩyo yenyewe. Ũmũthĩ nĩ mĩaka 4 kararara kuma mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta ehĩtithio kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, na mũthenya ũcio ehĩtithagio atuĩke president wa kana wa bũrũri wa Kenya. Nĩ aranĩire ciĩranĩro nyingĩ thĩinĩ wa gũcaria gĩtĩ kĩu, na rĩu nĩtũkwenda kũrora scorecard yake ũmũthĩ, tũrore mĩaka ĩyo ĩna nĩ arutĩte wĩra kana ndahotete kũruta wĩra, na reke twambe tũigue mĩario yake we mwenyewe akiuga kana nĩ arutĩte wĩra kana no kũgucia mũrĩngĩti. Miaka 4 ya utulivu imetuwezesha wenzetu kujenga zaidi ya kilomita 7,000 ambazo sasa aidha zimekamilika au zimeanzwa au zimeendelea kujengwa katika kila kaunti katika nchi yetu. Tuko na hospitali ambayo inaweza ilingane na hospitali zile ambazo ziko Nairobi. Tunataka tuendelee kuunganisha stima katika kila mji. Tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya awe anaishi katika nyumba ya mawe, awe anaishi katika nyumba ya mbao, awe anaishi katika nyumba ya nyasi, awe na huduma ya stima. No kigo mũtongoria arauga we angĩũrio na meciria make na woni wake nĩ arutĩte wĩra. Mũmbi, ndiũĩ kana we wĩ kũrĩa Arusha na mũgĩthiũrũrũka thĩinĩ wa mbunge ya East African Legislative Assembly, nĩ wĩraga andũ a kũrĩa kana wĩra nĩ mũrute kana ti mũrute? Francis, ngwĩciria ũngĩambĩrĩria na andũ arĩa matũraga gũkũ, tondũ nĩ ũĩ niĩ mbunge yakwa ĩ nja wa bũrũri, na judgment yakwa no ĩkorwo ĩtarĩ njega mũno, nĩ ũndũ no magĩcokia kĩũria manjĩre ũhoro wa barabara rĩ. Mũmbi nĩ gwĩtĩkĩra aretĩkĩra atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra. Atĩrĩrĩ, Kanini horera. Nĩ ngwenda areke nyambe ndĩmũnjũrie kĩũria ta kĩrĩa ngwendaga kũũria. Barabara rĩ nĩ njake, no kilomita icio ciagwetwo niĩ ndĩna nganja nacio, na nĩ ngũkwĩra gĩtũmi kĩmwe. Mweri ũthirĩte rĩ, nĩ tũroimire na ngari kuma Nairobi nginya Moyale. Kuma Nairobi nginya Moyale rĩ nĩ kilomita ta 900 magana reke njuge nĩ 8 kĩndũ 70 ũguo. Na barabara icio rĩ ta kuma Isiolo nginya Merire rĩ yakirwo hingo ya coalition government. Kuma Merire gũthiĩ section ĩyo ĩngĩ ya kerĩ rĩ, nayo yambĩrĩirio hingo ya coalition government. Ĩrĩa yambĩrĩirio kuma Marsabit nginya Turubi rĩ, nĩyo yokire kũrĩkĩrĩra rĩu na thirikari ĩno. Ũhoro wa kũrĩkia rĩ, atĩ barabara nĩ ciambĩrĩirie na nĩ ithiĩte ikĩrĩkaga, ũcio nĩ ũndũ ũmwe. No rĩu gwĩkĩra yothe kuma Nairobi nginya Moyale rĩ, no ngaigua ũndũ ũcio ũkĩnjĩkĩra thoni, tondũ niĩ nĩ njũĩ ũma. Nĩ tuge ĩno ya kuma Namanga gũka haha nginya Athi River, barabara ĩyo rĩ yakirwo hingo ya coalition government, tondũ Mheshimiwa Rais akiuma Kibaki rĩ, ithuĩ tũrĩ mbunge ya Arusha rĩ, tuokire kũmũhingũrĩra harĩa Athi River, tũrĩ mbunge na mbunge yothe ya East African Community. Tũgĩtiga nĩ ahingũra na ma-president arĩa angĩ, na ũhoro ũcio rĩu tondũ ĩyo nĩ barabara ya community. Rĩu ona wegĩtarwo ho rĩ, kilomita icio 300 ma kĩndũ rĩ, reke ndĩkie, no ngaigua ningĩ ta ndaritũhĩrwo. Iria ingĩ njũĩ rĩ iragwetwo rĩ, nĩ tuge barabara ya kuma Kisumu gũcoka na Kericho, nayo nĩ arami na ndĩmĩgerete tondũ nĩ tũthiaga wĩra ũcio wa gũthiũrũrũka gũkũ rĩrĩa tũrĩ gũkũ Kenya. Barabara ĩyo rĩ yambĩrĩirio tũrĩ wabici ya PM na Mwangi ũyũ, Nĩ ĩrĩkĩte, nĩ ĩthiĩte ĩkĩrĩkaga. Ũhoro ũrĩa ũrĩ ho rĩ, mawĩra mambĩrĩirio no marathiĩ na mbere na nĩ marathiĩ makĩrĩkagio, hatirĩ ũndũ ta nganja. No rĩrĩ, figa ĩyo rĩ, nĩ kwenda kũrorwo rĩngĩ. Haya, hanini atĩ kaĩ mũgũkĩrwo nĩ mũmbi atĩ nĩ mwaka ma na na thara wa Mũthee Kibaki. Mũgathe President Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, ũrĩa agweta rĩ, arĩ president witũ auga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ barabara irĩkĩte, kũrĩ ciambĩrĩirie, ndanauga ciothe nĩ ciĩkĩte atĩa, nĩ ndĩku. Nĩ auga kũrĩ ciambĩrĩirie, na ndĩrenda gũkũhe na example ya kwa maitũ, ĩ kwa nyina wa mũheshimiwa Mũmbi, ndwera nwa gwakwa, barabara ya kuma handũ hetagwo Karisheni gũthiũrũrũka ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kakuret, nĩho itũra rĩao, ĩgakĩra ũguo ĩgathiĩ ĩmwe ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũnyũ, ĩrĩa ĩngĩ ĩgakĩra ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kambura-inĩ, ĩgathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Mwĩcuĩri, ĩgathiĩ na Rumoro. Barabara ona already nĩ ĩhĩtũkĩte kwao, koguo ona akĩinũka tene mbere ya thirikari ya Jubilee, mheshimiwa Mũmbi ambaga kũhũrĩra nyina akamũria, maitũ nĩ kurĩte? Na kũngĩkorwo kurĩte, ndarauga atĩ nĩgetha athiĩ na mbembe cia kũhanda kana mbegũ, aca, nĩ kũmenya ndangĩka atĩa, Ndangĩtigia kũu. No rĩu mheshimiwa Mũmbi angiuma haha akũinũka nginya mũciĩ, barabara yakĩtwo nĩ mũgathe Uhuru Muigai wake wa Kenyatta. Tũcoke na ndĩrenda gũkũhe example ya cia gwakwa Kieni, kuma handũ hetagwo Chaka gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Mũiga, na ĩrĩa ĩngĩ gũthiĩ ya strip ĩgathiĩ nginya Kimathi University. Contractor nĩ akĩte arĩ almost 80-90%. Icio no example njuge atĩ president yauga kũrĩ irĩkĩte na iria ingĩ irĩ mũtaratara-inĩ wa gwĩka atĩa, wa gwakwo. Koguo ndĩra na ma president aheana ndeto cia ma, na angĩkorwo kũrĩ barabara ciambĩrĩirie hingo ya mũgathe Mwai wa Kibaki na no kwambĩrĩria ciambĩrĩirie, thirikari ĩno ĩtuĩke nĩyo yaciaka, no aruta wĩra. Angĩkorwo no kĩndũ mekire nĩ gũ conceptualize mekire, no arĩa ma actualize nĩ thirikari ya Jubilee rĩ, for sure credit ibataire gũthiĩ kũrĩ thirikari ya Jubilee. But finally nĩ wega njuge, nĩ wega njuge barabara ona iria mũno mũno iria igũkorwo na impact nene mũno, ona ti ici barabara ici ciĩtagwo highway, aca, nĩ barabara ciana gũkũ thĩinĩ. Ta rĩu harĩ barabara ĩrathondekwo already na nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami ya kuma handũ hetagwo Narumoro ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Ngaring'iro ĩkaumĩra kũndũ gwĩtagwo Naivusha. Nĩ barabara iria iragĩra andũ na kũrĩa thĩinĩ, kuma handũ hetagwo Hakanyagia gũthiĩ Ndraca Watuka, nĩ barabara iria igũkorwo ikĩingĩra kũrĩa thĩinĩ ikaruta andũ. Koguo nĩ njuge thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta mena William Ruto na ithuĩ tũnyitĩrĩire kũu thĩinĩ, thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra na barabara icio ikĩrĩka, tondũ thirikari ĩraugire ĩra project 10,000 kilometers. By the time tũgĩkinyia 10,000 kilometers, ndĩna ma bũrũri wa Kenya ũgũkorwo opened up. Mwangi, ndĩrona ndeto ĩyo ĩgĩ ũkĩhĩahĩa mũno. Ĩ tondũ ũhoro ũcio nĩtwarĩtie haha rĩngĩ, na nĩngwĩtĩkania na ũrĩa maitũ auga, na tũkiuga atĩ wathiĩ thĩinĩ wa report cia treasury rĩ, report cia treasury cirauga barabara iria o moĩ maheanĩte mbeca ciakĩtwo nĩ 860 kilometers. President athiĩ aheana State of the Union address rĩ, State of the Nation address, aririe ũhoro 1950 kilometers iria njake, iria njake. Na Athiĩ 7,000 campaign rĩ, ĩni, athiĩ campaign arauga 7000. Na ũhoro wa ma nĩ ũguo mama Mũmbi rauga atĩ barabara nyingĩ iria iratarwo rĩ, nĩ bara ciambĩrĩirio. Tũtikarie ũhoro wa kĩrĩa thirikari gwaka bara tarĩ yo ĩtwaraga matinga. Angĩkorwo thirikari nĩwe ĩkĩria ĩtirie mbeca rĩ, na mbeca ciaheanwo rĩ, na ya tenda, nayo ya contractor, na ya saina, na wĩra wambĩrĩrio, ndũngĩũka uge atĩ nĩ ni ndarĩkia. Gũtirĩ kĩndũ warĩkia, no ũkorirwo we nĩ ũratwarire matinga. Acha. Tondũ thirikari ĩtwaraga matinga gũthiĩ gwaka. Rĩu barabara ici barabara ici cirokire cikorete mbeca cikomitĩtwo nĩ donors kana ikomitĩtwo thĩinĩ wa budget, contractor athurĩtwo, contractor asainĩtwo, na contractor agathiĩ ground. No mũhaka mũndũ etĩkĩrĩre bara ĩyo ti yakwa. Nĩ twarĩrĩrie atĩrĩrĩ, barabara ĩrĩa ũraugire atĩ wauga nĩ ngwaka bara, nĩ ũkambĩrĩria ũkauga ĩyo nĩ ngwakĩra bara kuma haha nginya harĩa, na ũkambĩrĩria wĩra ũcio, na ũkamĩ design, na ũgacaria mbeca icio, na ũkoya contractor, na ũkamũcommit, na ũkamwĩkĩra ground, na akambĩrĩria wĩra. Ĩyo nĩyo barabara ngiuga nĩ ya Gacuri, Gacuri, nĩ ngwĩrĩte rĩngĩ wĩra wa wakiri. Wakiri aciragĩra mũici, agacirĩra mũragani oĩ nĩ oraganĩte, agacirĩra mũici oĩ nĩ aiyĩte, na agacirĩra mũndũ wa maheni oĩ nĩ maheni araria. Ũcio nĩguo wĩra wa Mwangi. Koguo Mwangi ũkĩigua agĩcirĩra ũhoro wa ma na agakũiguithia tarĩ ma, no ona waga gwĩtĩkia atĩ nĩ ũhoro wa ma, no ũhoro ũrĩa wĩho Na no igua akĩaria atĩ treasury mbeca iria ĩrauga riboti-inĩ, na no nyende wĩre a Kenya nĩ riboti ĩrĩkũ ya treasury, tondũ ithuĩ na kanini kega nĩ ithuĩ twĩ mbunge, na riboti ciothe cia mathabu ma thirikari ciũkaga mbunge na ihĩtũkagio budget, ona budget ĩyo yenyewe ĩhĩtũkagio na ĩthondekagwo kamĩtĩ-inĩ ĩ mbunge. Ngwĩciria ona kanini no kamĩtĩ ya budget. Wega. No ngwĩre kilomita cia rami iria thirikari ĩbandĩte, he ĩrĩa ibandĩte ibandĩtwo nĩ GOK, thirikari ya Kenya ĩika, kwĩ iria thirikari ya Kenya ĩrutĩte gĩcunjĩ na donors makaruta gĩcunjĩ, kwĩ bara ingĩ ta ĩrĩa yakĩanjĩrĩirio nĩ Mwai wa Kibaki, Southern Bypass ĩgerete gwitũ Kikuyu ĩbandĩtwo, kana ta barabara cia gwitũ taũni Kikuyu cibandĩtwo nĩ donors fully, ingĩ igakorwo i marũni makombetwo, no rũni ti kuga, na nĩ ũkũiguĩte aya makiuga andũ aya a kodi na NASA atĩ mbeca ikombetwo na igakombwo nyingĩ. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mbeca icio ciakombwo rĩ, nĩ ciũkĩte ikarehera mũkenya umithio na wĩra ũrarutwo ũkoneka nĩ barabara icio, nĩ reri reri onayo kiuge atĩrĩrĩ, reri tũkiuge ndĩrĩ kuo ĩ, tondũ yacoretwo kana yadisainĩtwo hingo ya Kibaki, no mũmĩaki rĩ, mũmĩcarĩria mbeca rĩ, mũcaria contractor rĩ, mũmĩrũmĩrĩri gũtigĩrĩra nĩ yakwo na reri nĩ yagerwo nĩ mũgithi na Mwangi nĩ tũgũgwĩta Juni ũgoka ũkuo nĩ mũgithi, wĩtĩkie nĩ kĩndũ kĩho, ti ng'ano cia marimũ na cia vitendawili, ici nĩ maũndũ meho. Ndĩrenda gũkwĩra Gacuri, kilomita 1950 iria waiguire president auga State of the Nation address nĩ barabara cianjĩtio between 2013 nginya ũmũthĩ, cigakwo cikarĩka. Kilomita 4 nĩ kuma Sigũna gwakwa gũka Kikuyu njĩra ya steel rolling na taũni ya Kikuyu yothe ĩrĩ o rami, na ũcio ti wĩra wa thirikari ya Kibaki, nĩ thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ĩrutĩte. Wa kerĩ, kilomita iria 7,000 president arauga nĩ bara cianjĩrĩirie na nĩ augĩte wega cirathiĩ na mbere, ta icio kanini arauga ciĩ gwake, woka gwitũ haha kuma Limuru gũka Gĩkũyũ, bara ya Thogoto Gĩkambura Mũtarakwa nĩ yanjĩrĩirie na no ĩrathiĩ na mbere, na ti kuga nĩ kilomita 33 mwena wa Kikuyu, wacoka mwena wa Rwaka gũcoka na gũkũ kwanyu mwena wa Kiambu kilomita ingĩ 29, nĩ bara ya kilomita 59. Ti kũu gwiki, ũmũthĩ ndakwĩra nyumire Kĩno ndagera igũrũ na Karwĩgĩ karĩa ga kĩbĩrĩrĩki, niĩ ngĩtuĩkanĩria na gũkũ Mũrang'a Gacuri, nĩwe bara njerũ nĩ menyekaga ona wĩ igũrũ, ona nyoni nĩ ĩrona ĩrĩa nĩ bara njerũ. Ndarora ũguo tuma na Moses Kuria, ndũria Moses Kuria rĩ, ĩ Moses, ici nĩ bara njerũ tũrona ĩ gũkũ nĩ kwa njĩra, gũkũ nĩ Mũrang'a. Ndamũria ici nĩ bara njerũ iria aya andũ maugaga mationaga maitũ, werwo tiga gũtinda ũgĩcarĩrĩria ciana mangai, tiga gũcarĩrĩria ingĩ, thiĩ ũcerere maitũ wanyu, ndũkũmũhũrĩra thimũ kũmũria kana mbura nĩ yurĩte, rĩu bara ĩkuo ũgũkinya ndemu ya Karimeno, tiga bara ona ndemu ya Karimeno. Harĩ ũndũ twarĩkia rita rĩa mũico nĩ ndĩmũcokerie, reke ndĩmũcokerie. Barabara ĩno ya gũthiĩ kwa maitũ rĩ, yambĩrĩirio hingo ya Kibaki, ĩkĩrutio mwena wa Narumoro. Reke njarie ũhoro wa ma, niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrarĩrĩria, na yahetwo ndũĩ nĩ mũmbunge waku, nĩ njũĩ mũmbunge, nĩ mũmbunge waku, nĩ njũĩ mũmbunge. Reke ngũhe ũhoro wa ma, reke ngũhe ũhoro wa ma, na ndirarũgama niĩ na kura no ngũhoere. Yambĩrĩirio kuma mwena wa Narumoro ĩkĩingĩrĩra mũgũnda ũrĩa wa retired president wĩtagwo Kibaki, ũkĩingĩra kilomita 2, ĩgĩkwama hau, ĩgĩkwama hau ihinda we nginya rĩrĩa ĩrambĩrĩirio rĩu mwena ũyũ ũngĩ wa Kariceni. Ĩrambĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩkũ? Ĩrambĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩkũ? Ndũkĩreke ngũrĩkĩrie tondũ barabara nĩ ĩmwe, mũico ũrĩa no ũyũ rĩ, barabara nĩ ĩmwe. Kĩrĩa ndĩrenda kuga, kanini, reke mũmbia ũcoke ngũhe kanya. Reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Francis, niĩ rĩ ndinoiga barabara itirakwo, no nĩ ngwenda andũ meke mathabu manini mũno. Kuma kũndũ gũgwĩtwo Nairobi rĩ nginya Nanyuki rĩ nĩ kilomita 190, igana rĩa kĩ rĩa 90 kilomita, ũngĩringithania 30 50 20 ũguo rĩ nĩ kilomita nyingĩ mũno gũkinyia 7,000. Kuma Mombatha rĩ nginya kũrĩa gwĩtagwo Kisumu rĩ nĩ kilomita, reke ndĩkie Francis, reke ndĩmũhe example gwakwa Kieni rĩ, barabara iria irakwo nĩ thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ nĩ kilomita 220. Kieni peke yake Magana merĩ ma mĩrongo ĩrĩ. Constituency ĩmwe angĩkorwo nĩ irakwo constituency ĩmwe kilomita 220 rĩ, tondũ niĩ gwakwa barabara iria ibataire gũkorwo igĩkĩrwo lami nĩ kilomita 480. Na merĩ gũtiarĩ yarĩ lami. Na gũtiarĩ lami. In fact, na mheshimiwa nĩ ũyũ ũguo atĩ before thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta aingĩre rĩ, Kieni gũtiarĩ lami, tiga lami ĩrĩa yakĩrĩte kuma handũ hetagwo Marwa ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Nanyukie, ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩgakĩra kuma Nyĩrĩ ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyahururu. Tũtiarĩ na barabara cia kũingĩra na thĩinĩ. Thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩyo yatwĩkĩrĩra lami, na nĩyo ĩgũtwĩkĩrĩra lami kilomita 220. Angĩkorwo constituency ĩmwe nĩ ĩraheo 220 rĩ, ũngĩkĩ multiply ona ũkĩmũrĩkĩrie tondũ ndikũmũrĩkĩirie ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ndĩramũhe gĩtĩo tondũ mũrĩ members of parliament. Document iria mũhĩtũkagia mbunge rĩ, mũndũ ũkwenda ona ũtarĩ mũjumbe rĩ, no aci download na akorwo nacio. Koguo nĩ wega mwĩ kamĩtĩ-inĩ icio, no niĩ ingĩmĩenda nĩ ngũmĩ download na ngũthomere nginya budget yao. Reke ngũrĩkĩrie, nĩ waigua reri ĩyo aiga ũhoro wayo. Niĩ rĩ nĩ njũĩ reri ĩho, ndĩna kamĩtĩ, ndĩna riboti ya bunge itũ ĩ ya East Africa, ĩrĩ na riboti ya reri ĩrĩkũ ĩyo, tondũ korwo no ũririkane Bwana Francis, rĩrĩa president atano mokire hingo ya mheshimiwa Kibaki, magĩũka gũkũ makĩ launch iria ciĩtagwo infrastructure summit yarĩ KICC, mũndũ ũkũririkana. Na president Uhuru aingĩra, magĩũka ma president acio angĩ magĩthiĩ Mombatha makĩ launch Lamu Port na makĩ launch SGR, korwo no ũririkane. Nayo riboti twĩ nayo. Mwaka ũyũ ũrathirire rĩ, kamĩtĩ ĩyo itũ ya mbunge ya gwitũ ĩrathiũrũrũka mabũrũri macio mothe matano kũrora SGR rĩ ĩkinyĩte kũ. Report number 1, niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrathĩtha, no Kenya yambĩrĩirie. Niĩ ndiraria ũhoro atĩ nĩguo ngenie mũndũ, ndiretha, ndikwenda kũhĩtĩria andũ, no Kenya yambĩrĩirie. Quotation ya reri ya Uganda rĩ, na ya Rwanda na ya Tanzania, twĩ nacio ciothe riboti ngĩkũhe. No ndĩrenda gũkwĩra thĩna ũrĩa ũrĩ ho, na nĩ ũndũ ũngĩona nginya Hansard-inĩ itũ, tondũ gwitũ kũribotagwo o ũrĩa gũkũ kũhanaga. Mũndũ wa bũrũri ũngĩ akĩaria akoiga nĩ ũhoro wa ma kũrĩ na SGR Kenya. Ithuĩ na nĩ tũroria ciana igekĩrwo mbathi igathiĩ kuona SGR Nairobi ũrĩa ĩhana. Shida no ĩmwe na ĩ riboti-inĩ ya mbunge itũ, atĩ thogora wa SGR ĩyo, thogora ũrĩa Kenya yakĩte naguo nĩ maita merĩ quotation ya mabũrũri macio mangĩ ona ĩrĩa yakĩtwo Ethiopia. Hau nĩho twambe tũcoke ũhoro wa bara nini, tondũ rĩrĩa twĩrĩga haha nĩ ũhoro wa bara tũkĩaria Kimani rĩa rĩ, tũkiuga nĩ makarehe list, tũkiuga ti ũtie kwaria ũhoro wa barabara tarĩ kĩndũ imaginary, makiuga nĩ makarehe list ya barabara nĩ irĩkũ, tondũ kũrĩ imwe cirerwo na nĩ cia county. Rĩu no igua kanine kagarauga atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa constituency yake rĩ ĩna more than 200 kilometers of road. Yes. Ũngiuga rĩu arauga multiply by 200 igũka kilomita cigana ngiri 40. Kwĩna barabara ta icio na no kũhoteke. Koguo arauga either nĩ kũbĩbwo marabĩbwo gũgatuĩka nĩ mongereirwo, awa gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Barabara nĩ njĩke atĩa? Koguo nĩkĩ tondũ tũtũraga tũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũrarega kwĩrwo barabara atĩrĩrĩ, twakĩte barabara ici ĩno kuma haha nginya haha cigwetwo ciĩkĩrwo ngathĩti-inĩ tuone. Francis, Mahĩtia ma Mwangi nĩ gũikara taũni. Kanini Francis, nĩ waigua ũrĩa Mwangi are contradict, arauga ona ũngĩhũra 200 na 200 nĩ bara kilomita ngiri 40, na Kanini aheana ngerekano ya gwake gwika, niĩ ndaheana ya gwakwa gwika. Ndĩraiguire rĩrĩa president arathomaga State of the Nation address, president atũgweteire bara ainire rwĩmbo ya safari ya bamba bara ĩyo Kilifi thiĩ nĩ kaunti na gavana wanyu wa ODM kana nĩ igĩrĩ rĩ nĩ bara na ĩho Gũtirĩ mũndũ ũrauga barabara ti njake. We ũroria bara Gũtirĩ mũndũ ũrauga atĩ barabara ti njake. Mwangi No tũrauga atĩrĩrĩ, hakinya korwo nĩ barabara ciakĩtwo kilomita cigana rĩ, hau nĩho Mwangi tũrahenio. Mwangi Mwangi Na nĩkĩo hingo ciothe Mwangi twathiĩ arauga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ barabara ici nĩ ciĩkĩrwo ngathĩti-inĩ andũ othe mone Kenya yothe yone. Nĩgetha mũndũ wothe tuge nĩ ma. Wakiri ekaga ũguo ĩ Endaga rĩrĩa aigua nĩ wahutia harĩa ho rĩ, ageria gũthe ute meciria. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, twaria ũhoro wa bara makauga kilometers, twagweta makauga rehei marĩtwa ma bara ciagwetwo, ningĩ ndekwenda. Ciagwetwo. Reke ngũcokie reri-inĩ. Ciagwetwo. Nĩ ngwete no no ngĩenda thiĩ website-inĩ tu ya ministry ya bara. No, Reke ndĩmũtarĩre tondũ gũtirĩ hingo ĩkĩgwetwo ĩ atĩ ningĩ thirikari ĩrĩhe gwa Inoro mirioni 2 atĩ mũristĩrwo bara nĩgetha mũkenio. No tũtingĩmaindi mũngĩrehe. Of course mũtingĩmaindi, no atĩrĩrĩ, kwĩna mtandao website. Ũthiĩ website ya kura, ũthiĩ website ya kera, ũthiĩ website ya kenha, ũthiĩ ũrore barabara iria njerũ cianjĩrĩirio 2013 nginya rĩu na iria cirakwo, tondũ nĩ cilistĩtwo hau website-inĩ icio. Wa kerĩ, mũmbi nĩ aria ũhoro wa thogora wa reri. Reke ndekie maitũ. No, Hena bata mũno to thogora wa reri rĩ, thogora wa reri andũ aya mamenyerete kũhenia andũ atĩ thogora ya reri ya Kenya ũngĩkompea na reri ya nginya nĩ ũigua mũmbi aratwĩra ya Uganda ĩtarĩ njake Ndauga na ya quotation. Ethiopia. Ona matũheaga Quotation. quotation, matũheaga na Ethiopia. Reke ngwĩre, wa mbere ũrore standard ya reri ĩrĩa yakĩtwo Kenya na standard mũkuĩre wa mĩrigo ĩkũ withstand mĩrigo gũkua tani cigana ya Kenya Ethiopia nĩ electric. na ya Ethiopia. Electric. Tu ũcoke ũrore. Kĩmani Reke arũgame tondũ ndĩkie wa rĩrĩ. Mwangi, kotangĩkereka ndĩkie nayo. Tondũ ya Ethiopia nĩ electric. Wĩhĩirwo kũruta mũthuri igũrũ. Reke ndĩkie, nĩ ũgũcoka ũcoke. Ndakwĩra ũrore specifications cia reri na ciĩho na Mwangi, ndakwĩra hingo ĩngĩ thiĩ ũthome na maitũ mũmbi nĩ akwĩra wega ripoti cia mbunge iho ina specification nginya comparatively atĩ reri ĩno na ĩno iragayanio atĩa, irakompea atĩa. Wa kerĩ, mũmbi maitũ, reri Kenya mũgũnda we nĩ ũĩ mĩgũnda gũkũ nĩ ya andũ binafsi. Ũrore cost ya reri, mbia iria ciarĩhirwo andũ nĩcio icio imwe waigua ĩgĩtwara Swazuri igoti-inĩ ya agĩthitwo ingatwo. Andũ a kamĩtĩ ya lands, ya mĩgũnda. Ũyũ nĩ wa kamĩtĩ ya lands, no akwĩre mbia gĩcunjĩ kĩrĩa gĩthiĩte kũrĩha andũ. Ũmũthĩ ũyũ reri rĩ ti Nairobi ĩkinyĩte, mũmbi maitũ, rĩu ĩrauma Nairobi ĩrore Naivasha, ĩmwe ĩragera gwitũ nacu. Kĩrĩa kĩmwe kĩgirĩtie reri ĩyo yanjĩrĩrie gwakwo rĩ, nĩronire ira nginya ĩkĩamba kũrũgamio nĩ andũ igoti-inĩ rĩ, nĩ ũhoro ũkoniĩ mĩgũnda. Andũ mambe marĩhwo mĩgũnda yao. Ndũkariganĩrwo nginya cost ĩyo ya kũrĩha mũgũnda ĩkoragwo ĩtarĩtwo ĩ cost-inĩ. Ethiopia mũgũnda nĩ wa thirikari, so you cannot compare. Ũguo nĩ tũtigage kũhenia andũ. Kĩrĩa kĩuga ũguo mũmbi auga rĩ, kĩrĩa kĩroneka gĩke, ĩtĩkĩrai nĩ gĩke. Nĩgetha tũrĩkie ũhoro wa barabara rĩ. Reri Horera, ĩho, horera. aca, reri ĩho. Ona bara ciĩho, macukuru meho, Ndinauga thibitarĩ itirĩ ho. ciĩkuo. Horera kanini. Ndinauga itirĩ ho. Ndemu ya Kĩremeno ĩrorete gwakwo. Ndinauga itirĩ ho. Kĩrĩa ndĩrenda amenye rĩ, na nĩ wega mũno kwaria ũhoro wa ma. Mama. Nĩ wega mũno makĩria. Reke ngwĩre, thĩna wa compensation ya mĩgũnda gũkũ wekire ũguo ĩ, hingo ĩrĩa reri yagwetirwo rĩ, andũ aingĩ arĩa me thirikari-inĩ rĩ magĩthiĩ makĩyoera mĩgũnda ĩyo. Thirikari-inĩ. Marĩ thirikari-inĩ ona hingo Aha, ĩyo. ya nusu mkate. Hakĩrĩ bata wa Thirikari ĩrĩkũ? kũhenania ona rĩu. Thirikari Ona ĩrĩkũ? rĩu mekuo. Thirikari ĩrĩkũ? Ona rĩu mekuo arĩa matigirwo, tondũ ateti nĩo moimire, no technocrats matigirwo kuo. Matigirwo kuo. Matigirwo kuo, magĩthiĩ makĩyoera mĩgũnda ĩyo. Koguo compensation nĩo mekaga atĩa, nĩo marĩhagwo, na ũcio nĩ ũndũ ũrĩ riboti-inĩ itũ. Gwitũ rĩ, mbunge itũ rĩ ndĩrĩ Jubilee na ndĩrĩ ODM, ĩrĩ mabũrũri. Koguo akiuga Horera, akiuga Kamũrie nũ akiuga warĩ minister wa mĩgũnda? Horera. Nũ warĩ minister wa mĩgũnda hingo ĩyo? Nĩ tũgũ- Nĩ James Orengo. Rĩu Na rĩ- tiga gũkorwo minister wa mĩgũnda, rora kwaria ũhoro wa Port-Lamu, taitũ iria cia kilo cia hekta 40,000 Uhuru arakanjire rĩ, nĩ amaheanĩte? Wega wa Nĩ Orengo na thirikari ĩrĩkũ ya Raila? Mũndũ wega wa mbunge itũ rĩ nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩrũĩra thirikari, tũrũagĩra kĩ? Bũrũri. Bũrũri. Koguo ngiuga ũguo ndĩroiga rĩ, nĩ njũĩ kĩrĩa ndĩ nĩ atĩ nĩ nyendete gũcokia thayũ. Andũ arĩa technocrats marĩ thirikari-inĩ, tiga Orengo nĩ athire, no nowe magwetaga, arĩa ene mĩgũnda ĩyo marĩ o kuo, nĩ wona, na nĩo maramenya nũ ũkũrĩhwo na nũ ũtekũrĩhwo. Thĩna ũcio ũkoretwo ho, bwana Francis, na ũhoro wa ma ũrĩa ũkwenda ũrutwo igũrũ nĩguo bũrũri ũyũ ũhone nĩ atĩ mĩgũnda ĩyo nĩ ĩrwo nĩ tige kũrĩhwo, kana nĩ waku, Kana nĩ wa mũrũ wa nyũkwa we ũrĩ thirikari-inĩ kana no gatiba ĩgĩtĩkĩrĩtio nĩ atĩrĩrĩ tondũ thirikari ĩno ndĩrĩ na any interest na kũhũrana na corruption nĩkĩo gũtangĩkĩka ũguo tondũ angĩkorwo nĩ kũramenyeka mũgũnda ũyũ wewe mũgũnda ũyũ warĩ wa thirikari na warĩ already safeguarded gwa kareri tondũ reri ĩno ndĩambĩrĩria gwĩcirio rĩu yambĩrĩria gwĩcirio tene na mĩgũnda ĩyo yothe ĩkĩreservwo na gĩtuĩka mĩgũnda ĩno nĩkahũthĩrwo nĩ thirikari nĩ gwaka reri no nginya ũmũthĩ thirikari nĩ ĩramenya ĩrarĩha Kimani mbeca ĩkĩmenyaga Kimani ĩramũrĩha mbeca mũgũnda wa thirikari oire kĩrĩa kĩratũma tiga kũheana ngerekano na niĩ tondũ niĩ kĩrĩa kĩratũma ũhoro ũcio ũheane na Orengo na arĩa mwarĩ nao kĩrĩa kĩratũma ũhoro ũcio wage kũrerwo rĩ kĩrĩa kĩratũma ũhoro ũcio wage kũrerwo rĩ no Jubilee ĩngĩtwĩra nĩ tondũ nĩkĩrĩ kĩratũma o enyewe bado harĩ ũndũ ũngĩ ũcio ũririkane thirikari ĩno yaingĩra thirikari ĩno yaingĩra rĩ nĩ yakorire SGR ĩho na ĩrĩ negotiated na rũni rũĩ rũheane wĩra ũcio ũtanambĩrĩria rĩ gũgĩcokwo China gwacokwo China magĩcoka rĩngĩ rĩ yarĩ times 2 nĩ tũrio atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmirwo gũcokwo China kũri negotiate deal that was already signed. Abotie Kimani kanini wikaraga reke twambe reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ mambe metĩkĩre atĩ barabara nĩ ireka atĩa nĩ irakwo na wenda niĩ ciakwa ngwandĩkĩre ngũkwandĩkĩra from kilomita 1 to kilomita 220 nĩ ngũkwandĩkĩra iria ciambĩrĩirie gwakwa na iria already ciĩkĩtwo tenda na iria twetereire evaluation ĩrĩke icio nĩ ngũkwandĩkĩra wega biũ koguo that is an example ya gũkuonia atĩrĩrĩ barabara nĩ irakwo na iria ingĩ itarĩ irakwo nĩ igwakwo there is no question about it ũhoro wa reri nĩ ikũrĩka na mĩeri ĩna hapana ona thabarĩ ĩragwo thabarĩ ya kilomita 1000 rĩ yambagĩrĩria na kĩ mũthenya ũmwe reke thiĩ kwa rĩri niĩ ndĩ memba wa kamĩtĩ ya mĩgũnda gũkinyĩria hau tũthiĩte provision ĩrĩa yaheanĩtwo ya kũrĩha andũ mbeca iria ciĩtagwo compensation na nĩ andũ aitũ nĩ andũ a Kenya nĩ very enterprising marĩ kũigua kaũndũ makoragwo makĩnungĩra takĩ nĩ bilioni 50 na gũkĩrehwo kamĩtĩ inyuĩ mũkiuga atĩrĩrĩ mũtiretĩkia ministry mũno ya Kenya makiuga matiretĩkia ministry mũno mathondekerwo kĩndũ gĩtagwo commission commission ĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Swazuri rĩu Swazuri arehetwo mbere itũ na ndeto icio ndikwenda tũgĩciarĩrĩrie mũno tondũ tũtirĩ tũrarĩkia reke ndĩkie hingo ciothe corruption fights back nyende njuge atĩrĩrĩ nĩ harĩ allegations irehetwo na nĩ allegations cia kuga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Swazuri ndabataire gũkorwo agĩikarĩra gĩtĩ tondũ nĩ akoretwo akĩrĩha andũ matabataire gũkorwo makĩrĩha makĩrĩhwo na niĩ harĩa njikarĩte rĩu nĩ ndĩrona harĩ na ũma tondũ mũthenya wonekaga oro kĩroko hena ũma mũingĩ mũno wa ndeto icio na nĩ waigua mũndũ gwĩtwo Swazuri githĩ mũtikĩũĩ nĩ wakĩmũrehire tondũ nginya ona Mwangi ndakĩrĩ haraihu nĩ moĩ na nĩ makĩũĩ nĩ warĩ minister warĩ kahinda kau na nĩ agĩkĩrĩtwo harĩa no njuge atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo gũkũ Kenya one cost no nginya rĩthiaga igũrũ tondũ mĩgũnda gũkũ gwitũ rĩ of course ĩrĩ na individuals na gũtirĩ mũgũnda ũtuĩkaga nĩ wa thirikari gũtirĩ mũgũnda ũtuĩkaga nĩ wa thirikari mĩgũnda ĩnengagĩrwo andũ kĩũmbe ũngĩthiĩ Ethiopia mĩgũnda yothe nĩ ya thirikari in fact ona nĩkĩo gĩtũmaga nginya kambuni ĩtagwo Ethiopian Airlines ĩmake nginya profit tondũ mapilots mao nĩ jeshi kuona tũngĩkompea maũndũ ma Kenya na kũndũ gwĩtwo kĩ Ethiopia has the difference no twende tumere atĩrĩ nĩgetha tũtige gũtinda tũkĩmbirĩmba ũhoro ũyũ rĩ thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ nĩ ĩrutĩte wĩra na to barabara peke yake niĩ ndĩraheana na example gwakwa to barabara peke yake twĩna demu igĩrĩ nene biũ tũraka gwakwa demu ĩmwe tũramĩaka na Rumoro ĩrĩa ĩgũtwara nginya maĩ na mheshimiwa Mũmbi wĩna mũnyaka mũno demu ĩrĩa ĩgũtwarĩra maĩ iyo mama irakwo na Rumoro ya bilioni 18 na demu ĩngĩ nayo twaga kũndũ wĩtagwo Karimenu mwena wa Nairutia nayo ũguo mĩaka ĩna mĩthiru nĩ kũrĩkana mĩeri ĩna tũrĩkanĩirie atĩrĩrĩ thabarĩ ya kilomita 1000 yambagĩrĩria na ikinya kĩ already nĩ twawandĩte mũndũ nĩ award twĩna two contractors arĩa mawandĩtwo na nĩwe process ya kũaward tender ũrĩa ĩkoragwo ĩhuana na nĩ mũĩ kwanza mũhanyũkaga igoti-inĩ mũno mũthiaga o kĩndũ gĩathiĩ kwagĩra nĩ tũmũĩ ona nĩ kũĩkaine nĩ andũ arĩkũ mahanyũkaga kũrĩa igoti-inĩ no ngakena tondũ rita rĩrĩ gwakwa anga matinamenya nĩ mangĩrahanyũkĩte kũrũgamia by mweri wa gatano by mweri wa gatano nĩ tũgũkorwo twĩna project iria ndĩrauga niĩ cionekete kũndũ gwĩtagwo kĩ Kieni na ndĩraheana as an example nĩgetha aya matige gũtũthiũrũrũkia ũhoro wa SGR na kuga atĩ barabara ti njake wĩra nĩ mũrute Kenya Kĩũria kĩrĩa ugithia nĩ atĩrĩrĩ, Jubilee rĩ nĩ mahotete kũdeliver ũrĩa meranĩire. Wĩra nĩ mũrute. Wĩra nĩ mũrute. Koguo tũcoke harĩa manifesto tuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo mwĩrire andũ mũgwoka barabara kilomita 10,000 rĩ, na citigarĩte thikũ na rĩu itigarĩte mĩeri ĩna rĩ, na nginya iria president ararĩria ũhoro wa parliament na kũratuĩka cirarĩ exaggerated nĩ 1950 rĩ, nĩgũkĩmini president akũnirita mũingĩ ta inya kũdereva icio kilomita 10,000. Assessment ĩkuga atĩrĩrĩ, it has been kĩrĩa largely mĩaka ĩyo ĩna yothe nĩ kũrĩra yũrĩire, tondũ maũndũ maingĩ marĩa meranĩirwo mũtirĩ wa ũhotekete, derivatwo kĩndũ 20-25% ya kĩrĩa kĩeranĩirwo. Rĩu tũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩyo pace tũgũthiĩ nayo rĩ, mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩtano rĩ, nĩrĩo mũgũkorwo mwakĩte kĩga. Assessment yaku ko no ũrio Mwangi rĩ, 25% gũkiuga ũrakiuga mũtongoria wa bũrũri na thirikari yake makinyitĩte E kana D minus terera yake. Na niĩ ndĩrauga atĩrĩ, nĩ tũrore na manifesto, tige ũhoro wa cia, tũrore na manifesto, ũkahingũra o page o page, na ithuĩ twĩkaga ũguo, ũkauga atĩrĩ mweranĩire kĩna nĩ gĩke, na ndakwĩra ũthiĩ wĩke ũguo ũgana 25%, 75% njĩke. Tondũ Mwangi e mũtugo wa kwenda kũhenia andũ mũno, no igua akĩhenania haha atĩ nginya SGR atĩ nginya mbeca nĩ cionekete, na Mwangi we warĩ wabici ya prime minister nĩ ũĩ nĩ maheni ũraria. Mwathani oro gũteithia ũhonoke ũhoro wa maheni ona ũtarĩ igoti-inĩ. Haha to tũtirĩ igoti-inĩ, nĩ wega kwaragia ũhoro wa ma tondũ nĩ ũramenya ũkĩwakerĩ nĩ marauga atĩ mĩgũnda ĩna andũ. Niĩ nĩ ndakwĩra reri rĩragera gwitũ kũrĩa Nacu na haha Kĩbiko Ngong'o, kũu gũtirĩ mĩgũnda atĩ ya thirikari yũkĩte ĩkanyitwo nĩ ateti tondũ nĩ makĩhingĩrĩirio, no kũu mĩgũnda yarĩ ya andũ mũmbi na andũ acio nĩo mekũrĩhwo mĩgũnda andũ binafsi. Koguo na katiba ũguo ũrauga ndũngiuga atĩ thirikari ĩhũthĩre gĩthũri yoe mĩgũnda ya andũ. Ũguo nĩ njũĩ nĩguo mũngĩenda kũnyita, reke ndĩkie mũmbi, nĩguo mũngĩenda indo cia Gĩkũyũ ithire, nayo nĩyo thirikari ĩrĩa mwendaga kũrũgamĩrĩra ya kũhahama na kũnina rũrĩrĩ rwitũ, na ithuĩ iria twĩcaragĩria tũkoragwo twĩcarĩirie na kĩo kĩa wĩra. Wa kerĩ, mawĩra na manifesto ĩyo Mwangi aroria ũhoro wayo nĩ thitima, twerire andũ nĩ igwĩkĩrwo thitima barabara icio ũraigua akiuga Mwangi akiuga atĩ no itingĩrĩkana mĩeri ĩna. Nĩma gũtirĩ bara yanjĩrĩirio ona ta ya gwitũ nĩ nyanjĩrĩrie na ndĩkũrĩkana mĩeri ĩna, na ndĩanjagĩrĩrio ĩrĩke na mĩeri ĩna, tondũ bũrũri na thirikari ĩoparĩtaga into perpetuity, nĩ kuga ĩikaraga ĩgĩthiaga. Nĩkĩo nginya wĩra ũrĩa wanjĩrĩirio nĩ thirikari ya Kibaki ona korwo nĩ airport yakagwo ndĩngĩrũgamio tondũ thirikari ĩyo nĩ yathira, no ũgũthiĩ na mbere. Ona ĩno rĩ, thutha wa gĩthurano rĩ, in fact tũraruta wĩra na nĩkĩo ũrona president ethiĩ gũcommissioni bara, ona niĩ ngĩka campaign na aya magĩka campaign, tũraruta wĩra ta tũrathiĩ na mbere tondũ nĩ tũĩ nĩ tũrathiĩ na mbere, tondũ andũ a Kenya ti akĩgu, nĩ marona wĩra ũrĩa marutĩirwo. Bara nĩ irakona nĩ ikũrĩka, itikũrĩka na mĩeri ĩna, no igwakwo kilomita 10,000 rĩke kuma independence mĩaka 50. Thirikari iria cikoretwo kuo kuma ya mũthũngũ rĩrĩa marehire rami cirakĩtwo kilomita 14,000. Ĩno nĩyo thirikari ya mbere ona gwaka 2,000 na mĩaka ĩna. You should give credit to that. Kimani hore oro ũguo kanini, wĩra nĩ mũrute, tondũ kĩu nĩkĩo ndona ndarora Twitter-inĩ andũ marauga wĩra ti mũrute, ciĩranĩro ciarĩ nene, no wĩra nĩ mũrute. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mwangi rĩ ahuana mwanake ũrĩa mũtumia oha ndarĩ ageterera mĩeri 9, mĩeri 9 ĩgathira, mwana agoka ndarĩ agũra show, ndarĩ agũra napĩ, tondũ augaga atĩ mwana nĩ kwageka atĩa akauma. Rĩrĩa wona mũtumia nĩ oha ndarĩ, nĩ ũikare ũkĩmenyaga mwana nĩ ageka atĩa, nĩ agaciarwo. Rĩrĩa wona process yambĩrĩria ya tenda rĩ, na tenda ya wandũ rĩ, ũkamenya barabara ĩyo nĩ ĩgwĩka atĩa, nĩ ĩgwakwo. Niĩ have no doubt, niĩ nĩ ndĩrauga kũrĩ barabara cia gwakwa itambĩrĩirio, na ndĩna I have all the confidence atĩ barabara icio nĩ igwĩka atĩa, nĩ igwakwo. Niĩ I have no doubt in my mind thirikari ya Jubilee nĩ ĩrutĩte, na nĩ mĩaka igana aya marĩ kuo mĩaka 5 ya nuthu mũgate, ona nĩguo mabataire gũkorwo nginya magatwĩra atĩrĩrĩ, mĩaka 5 rĩ nĩ atĩa hihi mekire me mwena wa kwao. No the 4 years iria ikoretwo na mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ tuonete, na mũthenya mwega wonekaga oro kĩroko. Reke Mũmbi acokie kĩũria kĩu tondũ ndĩrona arandĩka point haha. Harĩ ũndũ ũmwe ũranjĩkĩra kĩeha mũno, Nĩ ndathikĩrĩria mũheshimiwa wa Kikuyu akiuga ũhoro wa mĩgũnda thĩinĩ wa Kikuyu, na nĩ andũ marutĩte wĩra, nĩ indo cia Agĩkũyũ tũrageria gũthũkia. Ũreke ndarĩrie hau, mĩgũnda ĩrĩa ĩhĩtũkĩire reserve-inĩ ĩyo nĩyo ĩkagwo compensation mũndũ ũgwĩtwo wakiri, onawe nĩ njũĩ mũrĩ wa wakiri. Na thĩinĩ wa gatiba ya Kenya rĩ, ĩ constitution ya Kenya nĩ yagĩrĩire nĩ gũkorwo na ũndũ thirikari ĩngĩingĩra kũrĩa barabara, tĩri, land ĩro ĩngĩoywo nĩ ũndũ wa ĩrĩa ĩtagwo public good. Ĩthire Reke ndĩkie mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ, reke ndĩkie tondũ rĩrĩ rĩrĩa tuoka gũkũ station ĩno rĩ, wĩra witũ to politics atĩ ya gũkenia andũ kwĩhararĩ kũrĩa, nĩ ũhoro ona ithuĩ twendiũkĩti andũ atĩ nĩ harĩ provision ya public good, na public good ĩyo rĩ, ĩyo nĩ ĩrĩ compensation yayo, kana nĩ Gĩkũyũ kana nĩ Kandara kana nĩ kũ, yagĩrĩirwo ĩkagwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. Thirikari ĩrĩ kuo rĩ, thirikari ĩrĩa ĩrathana mĩgũnda. Reke ngũteithĩrĩrie mũgũnda nĩ wega, nĩ wega twarie ũhoro wa ma. Mũgũnda nĩgetha woe rĩ, woyagwo nĩ National Land Commission, ona ti Ministry of Land. Ndarĩrie kĩwatho ndagĩka ĩmwe, reke ndarĩrie kĩwatho ndagĩka ĩmwe. Number one, gũtirĩ kĩndũ ta mĩgũnda, unlike ũrĩa Kimani arauga rĩ, mĩgũnda ya compulsory acquisition yoyagwo na gĩthũri, no for public, nĩ thirikari for public good, for public good yoyagwo na gĩthũri, ti gũthaithana. Gwatuĩka haha nĩ hagwakwo bara, barabara ĩyo yoyagwo na gĩthũri kuma haha nginya harĩa bara ĩgũthiĩ, tondũ no mũhaka gũkorwo na public na mũndũ agakĩrĩhwo. Ĩgacoka hoka kũrĩhwo rĩ, National Lands Compensation, National Land Commission, National Lands Commission yatigĩirwo in the constitution na acquisition, na kĩrĩa mekaga rĩ, magĩrĩirwo o kũvalue, ũkarehe valuation yaku no makarehe yao, ona ũngĩtia mbeca cigana na mĩuge nĩ ũrarĩhia mũno, mũgũnda ũyũ ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ more than 100,000 an acre, ĩyo nĩyo magũkũhe. Waregana na ũguo rĩ, constitution yugĩte ũgathiĩ igoti, ũgathiĩ kwĩra jaji ngwĩciria nĩ ndĩrarĩhwo mbeca nini kũrĩ iria ciagĩrĩirwo. Acquisition ya mĩgũnda ndĩagĩrĩirwo atĩ ũke wendie mũgũnda ũrĩa ũkwenda. Gacuri no mũhaka ndĩrenda kuongerera point ĩyo Mwangi auga, to Mwangi nĩ atũcokia harĩa cira ũrĩ, ti ũguo Mũmbi arageria gũtwĩra atĩ kwĩ maũndũ marĩa ideally magĩrĩire gũkorwo me katiba-inĩ, tondũ tũtingiuga Mũmbi na tũtiarĩrĩria marĩa magĩrĩire gũkorwo me katiba-inĩ na thaa ici matirĩ ho. Thaa ici bũrũri ũkũgavanwo kana ũgũtongorio na maũndũ marĩa me katiba-inĩ, na macio Mwangi arauga rĩ nĩmo me katiba-inĩ. Wa kerĩ, he watho rĩu ũracirĩrwo mbunge, watho wa kuga atĩrĩ, na ngũhe ngerekano nene wega, Mwangi nĩ aria ũhoro wa ma, for once nĩ waria ũndũ wa ma, tondũ wĩ watho-inĩ na mwandĩke no tũ verify. He SGR ĩno tũrarĩrĩria rĩ, harĩa Changamwe harĩa yanjĩrĩirie rĩ, he mũndũ wathire akĩgũra mũgũnda ĩka 1.5 agĩaka CFS, na nĩ ũĩ nĩ ene ma CFS Mombatha nĩo moĩ, agacoka agathiĩ agetia thirikari bilioni 1 na milioni 800. Cira ũcio ũkĩrũgama ta waharũgamia reri hau nginya wambe ũcirwo ũrĩke nĩ ũhoro ũcio wa gũthiĩ magoti-inĩ. Rĩu watho ũrĩa tũracirĩra Mũmbi hau ũkwendaga kuga rĩ, ideally rĩ, nĩ watho wa gwĩtĩkĩria thirikari atĩ rĩrĩa, tondũ nĩ ma nĩ kũrĩ watho wa compulsory acquisition, no compulsory acquisition ti kuga atĩ ũkuoya kĩndũ kĩa mũndũ na ndũmũrĩhe, no nginya ũcoke ũrũmĩrĩre ũguo Mwangi arauga National Land Commission ĩke valuation, na ũrĩa kũrekaga rĩ nĩ macira macio rĩu ũraigua Swathuria namo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mbunge. Mũtige tondũ ndĩrona Karo harĩa na ndĩramuona na andũ araiga nĩ ekũhoria mwaki ũyũ rĩ, reke twambe tũikĩrie hanini, tũcoke thutha wa ndagĩka nini tu twambe tũrĩhe matangatho. Ĩndĩ mathomithie ũrĩa watho ũcio ũgũthondeka.